Rushini rwega turacokia ngatho muno ni undu wa guthina mbere na kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthegi wa rurire ngakihoka ati maundu macio mwagikorwo mugitwikaniria mwina ndungu wa mburu ni mwakorwo mukimenya uria uteti urathie na mbere na gwikunjura na thiini wa Kurung'a Igiri muthenya wa umuthi tuguthie na mbere na kumenya maundu macio megie kanitha na nikio twina atongoria matikanite kuma kanitha-ini nigetha matwire ni atia kurathie na mbere na marenda atia ta kanitha na turugameire hano mbere ndaya ni nyambaga gukorwo ngitambura andu aria marathie na mbere na kunyitanira na ithuĩ ngakiona mundu uragitwo Nancy Mukiri and Kim tuned wa Boyi Gashuga Maina Peter from Coast watching the Kirathani Gatho wa Muhindi Utawara present Lucy Waithera Komarok Karaja Nahashon Karaja wa Langazel Doret Gure wa Mugo Kadara Murang'a County Stephen Leba Duati agakiuga ni aririkanaga kuhurwo ni maundu atekete akarumio fiu ta ndarama hindi yo mwari wa maitu niwe wehirie woi ona ndiendaga kuririkana maundu ta macio ni muthenya wa Thursday wa kuririkana gucoka thutha Liz Joroge ndung'uni ni neighbor waku gicagi ndahuritwo ni gutumwo nduka ngari acenji haro njega Anthony Mugo mere wajiko mami ahuraga anjohereire gitanda-ini ni kurega thukuru Kasarani ndani Baba Jao akauga gacie in Simon Mwangi kuhurwo ni kwira airetu ene ni ngumahikia from Reggative Wash Zima present MC greater than akaje kuhurwo ni gukima mitu itandatu ya chambo yothe igatwika na gutwika mikorogo kutoka home link thego ndigũthoma ingĩ nĩ ngũtheka mũno no nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kũmũthomera na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikaranagia na ithuĩ ngwĩraga wĩ wa bata o hĩndĩ ciothe na gũkorwo ũgĩikara na ithuĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tũgathoma hamwe ngwĩraga gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga na nĩkĩo tũkoragwo tũgĩta njamba na ngatha cia rũrĩrĩ ikorwo igĩtũtuĩkanĩria o rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ na tũgakiuga nĩ wega kũhoya makĩria mũno nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya o rĩrĩ twerekeire gĩthurano kinene reke tukorwo tukinyita ageni aitu ao mothe mwena wakwa wa urio twina mugeni uhoro waku karibu sana ageni aitu Danson wera urio mugeni onawe ni ngatho muno ni undu wa gukorwo mugiuka na ni ngatho muno ni undu wa gukorwo mugikinyia gukira tene na tukwambiriria na bwana Humphrey ni ukundenda wa urore kamera na bemwe ugeithia ndu mere uriki wikaga na umite ku Thengio muno mwiroreri wa Kameme njitagwo Humphrey Mwangi wa Waweru mwarimu kuria Kenyatta University Department ya Philosophy and Religious Studies na mutungatiri wa kanitha witu wa ACK Diocese ya Kiambu na nĩ ndungatĩte kanitha ũyũ handũ-inĩ ha mĩaka 27 wow kanitha ũrĩa ngoretwo kwa ihinda iraihu mũno na nĩ ndungatĩte kanitha ũyũ makĩria mĩaka njikarĩte muoyo gũkũ Mungu nĩ ngoretwo kuo kanitha ũyũ wega na nĩ ngwerwa maũndũ ma kanitha wega niguo makĩria kanitha witu wa ACK niguo ndakunyita ũgeni onawe geithania muroreri wa Kameme TV rucini rwega nĩ ngũkũgeithia na ngwĩhokere Jehova nĩ akwarahũrire wega biũ na maũndũ nĩ mega togwo Danson Gĩtaũ wa Muge kuma kũrĩa itũra rĩa Kiamba constituency thĩinĩ wa Kiambu County na igũrũ rĩa mũthathaũri wa mohoro ma gĩsiasa na marĩa matũrigicĩirie nĩguo Gĩtaũ na no ngaigua ndĩ mũkenu rũcinĩ rwega tũnyitanĩire kinya na mũtungatĩri nĩguo na ngatha ithuĩ tũwangĩci haha kabisa maũndũ nĩ mega nĩ ngatho mũno tũkwambĩrĩria na mũtungatĩri nĩ mũrakĩonire maũndũ marĩa marakĩkorirwo makĩhanĩka tũgũkorwo tukĩoya rũgano rũu rwa kanjũ ya makanitha NCCK na hihi no twende kũmenya mũtungatĩri kuringana nawe rĩ uhoro ũcio ũrawoya atĩa kuringana na niĩ no nyende kuga atĩ rĩmwe nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩkĩĩ kĩratũma kanjũ ya makanitha yarie maũndũ mau ĩraria na yerekereirie ũhoro wao naku nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra mũno ũhoro wa kanjũ ya makanitha ona nĩ njarĩtie na mũnene wa kanitha wa Anglican mweri 9 August na ngĩmwĩra ti wega mũno kanitha kuoneka teraegemea mwena ũmwe na akĩnjokeria message na iha thimũ-inĩ yakwa na akĩnjĩra ndaigua mataro maku na Ngai atuĩka mũndeithia nĩ tũgũtwarana na kwoguo no nyende kuga atĩ ona angĩkorwo rũhonge rwa NCCK nĩ rũkuoneka mũno ta rũraegemea mwena ũmwe kanitha ndũngĩrwo wothe wĩ thutha wa ũhoro ũcio tondũ kanitha witũ wa Anglican ona gũtuĩka mũtongoria wa NCCK nĩ Mũanglikana
ndunyitanĩire muno na ndeto iria cingĩario nĩ rũhonge rũu gũtirĩ handũ hangĩrwo atĩ mũtungatĩri Humphrey kuma Kiambu Diocese Mount Kenya South Diocese atĩ no arũgame oige mũndũ ahotwo gĩthurano atĩ nake agoka agatuĩka vice president. Ũtingĩhoteka ũguo tondũ kanitha-inĩ kũrĩa tũkoragwo tũrũgamaga gũthurwo gĩtĩ kĩa mũbishofu. Rĩu nĩ kuga NCCK maragia kanya-inĩ kao. Reke njuge NCCK no yarie kanya-inĩ kao tondũ NCCK ũngĩmĩrora wega mũmbĩre wayo nĩ ta Kenya Power kana nĩ ta NGen kana nĩ ta Posta ĩngeria kaũndũ gatingĩblamerwo thirikari ona ongorwo nĩ parastatal ya thirikari. Ũguo ndikwenda kuga atĩ mũrũgamo wa NCCK no wĩrwo nĩguo mũrũgamo wa kanitha wa PCA na nĩ ya NCCK, nĩguo mũrũgamo wa kanitha wa Methodist, nĩguo mũrũgamo wa ACK na ciothe cia NCCK. Ndigwĩciria mũrũgamo ũcio nĩguo wa makanitha mau. Ũngĩenda kũmenya mũrũgamo wa kanitha wa Anglican no ũkire Kiambu town warie na bishop wakwa etagwo Right Reverend Timothy Lanji. Ucio nĩ ũngĩkũhe mũrũgamo wa diocese ya Mount Kenya South tondũ kanitha cia Anglican we autonomous. Reke tuthi kuri muge Gitau. Ira NCCK maraugire atiriri no nginya githurano gikorwo gigikwo thikũ ici 60. Arafu marauga uhoro wa inclusivity gukorwo makinyitithania miena yeri. Kuringana nawe urataukirwo ni ati undu ucio? Wabe no ngeigua ndi very sad tondu riria Supreme Court roigire githurano gicokerwo it was very clear kuringana na watho uria roiga na ngagikena kanitha ni roiga within the 60 days tondũ githurano giki no ria megucoka muge kugia na inclusivity ni magia na contradiction ni marehe uhoro ungi witagwo wa gutukania andu tondu ria murathie gucindana gutire hindi ungiuga ta riu timu igiri cia mubira huthire ngerekano yo Manchester na Arsenal ati ni tukwenda athaki amwe a Arsenal moke thiini wa Manchester Manchester moke thiini wa Arsenal nigetha mubira uyu thakike na timu yukaga i timu na kio kona githurano gicetetwo kwina competitors amena yeri o mundu na ugi wake na mbinu iria kuhuthira na rero ugukirio ni mwana omwe ri ndwagirwo gucoka guka ugi atiriri ihe mwana o muratutindika muno agatondu mwina andu atungu kana andu aceke nitucenjania andu githurano giki nikio kiagirwo determine kuringana na Supreme roigire no kona His Excellency the President akoigona kenetikirite gucoka githurano-ini no riria kanitha iguka iracokeka dirikania riria twari na katiba ya referendum uhoro wa yes na no kanitha ni atwirire wega muno katiba eno ri nyambe hutie hau ri tuge no for example na riria tuigire no ri kanitha makirwo horerai twa katiba ya hitukai within the 5 years iroka ni tugucenjia katiba no ngarigwa atiriri tutiiguire makiuga atiriri ni mwatwirire katiba ecenjio mathire makiingira comfort zone na riria kanitha ingirie thiini wa comfort zone yo tutiiguire ona watho mwe kinya uria wa kuigua ati arume mahikania arume na atumia tutiiguire ona complain ona emwe so na ucio ona niguo muhio muno gukira ona uhoro uyu wa gutwika ni turacokera githurano kwoguo ngarigwa atiriri kana hakwa ngeyuria atiriri niki gituma kanitha irehe inclusivity na uhoro ucio ni ucokaga ugathi ukarehe njatu ukaigua msimamo wa kanitha wa ashirika either ni mundu umwe binafsi urehithire na umbrella ya kanitha arauta msimamo wake mwenyewe kana hihi ni arathire arerwo ukahaha tungigagithio naye ni tugakunengera karambusho riage kana ni tugakuhe giti no tukorwo tugithi kwi mutungatiri Humphrey kuringana nawe urataukirwo ni uhoro ucio wa NCCK atia ingiciria ndikwenda Kenya benonge handu mundu uyu agweta hanini ate kanitha ndiaririe uhoro wa andu moiga no mahikanie arume kwa arume ni agiriirwo no kwarumirire uhoro ucio na akamenya awaki Bishop Benjamin Zibira wari ku hindi iyo ni aregire nginya mbeca ciumite bururi wa Ruraya akiyo tutikwenda mbeca igutanitie na andu a muthemba uyu uguo kanitha bitu ni ukoretwo ugite kaimana ithuĩ tutitikanitie na andu magihikia arume na mahikia aria angi niguo ndakuga kanitha ndikiraga ni yaragia no kanitha ithiaga na mirurumo niguo mururumo uyu ukoretwo ho ukoretwo wa kanitha ithiete silent ugakenda kuga uhoro wa NCCK ri riu andu aya ni marageria kwaria muno onao no matitwiritie onao mubango uyu wega nigetha bamenya atiriri toguo muthuri woiga ri no uthii wire andu marathie mubira wa Arsenal mamoke mwena uyu marĩrĩrie ngũru ya mekuingĩria
na iria ingi matekũingĩria ngakiona hau hena kaũndũ gatarathie wega tondu kanitha yagĩrĩirwo nĩ kũrũgama gatagatĩ nĩguo reke twambe tukorwo tukirora rugano ruria rurakorirwo rukirehe maundu maya turathii na mbere na kwaririria na ni kanjo ya makanitha NCCK ni uritie ngwataniro ya NASA na kiama kia Jubilee matige ndugamano cia giuteti na kuingirira kamiti ya ithurano na mihaka IEBC niguo gukinyaniria urumwe wa bururi kuringana na andiki a mohoro mwandiki munene wa kanjo yo Canon Peter Karaja augite njukaniriro iria ikoretwo ni ugwati kuona ati ni gayanitie bururi na mithingi ya kindurire oho kanjo ino ni endekithitie mogaruruku magati thutha wa githurano giukite guthondeka iturwa makiria cia utongoria niguo kugayana mahinya na kugacirithia mung'ethaniro. We urge all political formations to desist from adversarially engaging with IEBC in sideshows that undermine its credibility and capacity to prepare for the elections. Expand the executive of government by creating new positions to enable greater inclusivity and create wider ownership of government by Kenyan communities. 2, make provision for a dignified national opposition with facilitation and funding to be able to play its role of checking government in parliament and outside and promoting national integration and development. Ni maundu maria mararikorirwo makiugwo ni kanjo ya makanitha NCCK mege maindia na githurano giukite no nyende kumenya atiriri Danson maraugire githurano nginya gikuo macoke mogaruruku megwikwo agikorwo githurano ni gigwikwo mogaruruku megwikwo atia thutha wa githurano. Wa mbere mutego uria wi haha ri ni mutego uroneka tondu na Supreme Court tugithi na Judge Maraga oigire atiriri mwaga gucenjia mikakati thiini wa watho iria iramugavan githurano-ini giki ona mwathie githurano mundehere cira ngautua oto uria ndiratuire cira uyu uguo ni kuuga atia tariu ungira mogaruruku maria maroka ona mundu utathiete cukuru ageretherwo na rugere araigua ni arona ni very necessary na gukuhe example na undu umwe nyambe hutie taru watho umwe uratuika ucenjio ona tita watho uracenjio ni hinya harekirwo tondu gitate kiria githiagwo gicagire wigua hena group ya atumia kana ya arume hena chairman hena vice chairman wira wa vice chairman ukaigua ni wa guciana gutongoria mucemanio in the absence of chairman ria atariho no woka thiini wa uhoro wa Supreme na uke thiini wa IEBC vice chairman ndari power munyinyi wa CJ ndari power ati ona CJ umuthe angeigua ndeguroka ofici kuruku no kurugamire kuringana ikorwo he undu urenda gusainwo kana kuhitukio thiini wa kwanira githurano gia president huthire example iyo twina mundu gwitwo CJ with all respect CJ okare muthenya wa kwanira angeigua ni magara kana na gutiguthio uguo kana ona aitondu ndoiga uguo ati arware kana athie akorwo ni undu wa maundu ma ungai ni eherari ni kuga kungitigwo gukiritwe uguo tondu watho nduretikiria mundu ungi gutangatha githurano kiu tigawe ungiuka he Wafula Chebukati chairman wa IEBC rucine ru agiuga ni go resign twarikia githurano a resign oige ru ni ndehera gutire mundu ungi declare no president no washida ungikorwo kwina ukiritwe uguo na kuhore kuikata bae meirutu matari mweno na mweno uyu na ria kuratwikire vice chairman no act on behalf of the chairman aikorwo chairman atariho undu ucio ni undu very practical ona thiini wa registrar kana kuria kwa wandikithia wa ciama naki niguo koragwo mwere wa watho ati chairman mutuhe mawira make vice chairman secretary maundu mau mothe no ukona ihonge ici igiri ni ciathire kana he mundu wa kungiria andu wara ama kungia wara agioka akihitukia na akieheria powers cia andu aya angi na ni hau urona NASA kana ona ko hindo ndetagwo NASA huthire ODM ni yathiite gakiria andu a Jubilee kana andu a TNA wara magathi magithondeka watho magekira loopholes icio iria iratuma rutha ici nicio marainia Jubilee gitiro nacio na maramainia na njira ya guthondeka ni makoretwo mathite through watho ucio wega fiu na makamenya tugutiga gaka na ga clause gaka otoria uraigua thiini wa transmission ya electronic kana manual mathire makiuga shall submit kana maundu maya kiugo kiratuika shall ni kuga no nginyagia
manera mothe mahitukire mitambo-ini mitambo yo ngigwa no kwa woni wakwa kuro andu na ni twathomete watho andu aria me mwena wake amakiria maracindana moke ma request hekirwo kuga kungiaga guthio no guthio riu tondu turacenjio tondu watho uthia kinya na koma tondu very funny ati ungiaga kurora kanyamu kamwe ka affectaga kinyamu hindi ino engi koguo bare minimum icio maroiga kana uguo rigwa gucenjio reforms icio irekwo ri matingio kathutha wa githurano no mokire mbere tondu maundu mau nimo marendwo matirire bururi na bote kugia na njira ati akorwo President Uhuru no washinda atire na mihinga thiini wakwa no githurano na kudeclare president na Uhoro ucio nĩ mwega tondu ithui tukoretwo tukiuga Justice Maraga oigire githurano kiuma kiega na kuria thi Wanjiku na ikirie miti na gwithuranwo wega na niĩ nĩ ndathiũrũrũkire mũno kaunti ya Kiambu na ndambĩrĩirie kuria Ruiru Mugutha kuria nginya Observers African Union tware na rucinĩ Thabo Beki na andũ arĩa angĩ na ngĩthiũrũrũka mũno Kiambu yothe na ngiona githurano gĩathiĩ wega na nĩkĩagacĩra mũno na ndĩikarĩte ndũmĩrĩire cira mũno ũrĩa ũgũthiĩ rĩrĩa Justice Maraga oigire ũhoro wa process mũrehere wa mĩtĩ kuma Ruiru gwitũ kũmĩrehe Nairobi Bomas atĩ nĩguo warĩ na thĩna nĩ ũndũ wa macini irĩ rĩu ithuĩ no mũhaka tũngĩragĩtĩkĩrire toguo watho ũrauga wa Jubilee ũrĩa tũrathondeka mwerũ tuge atĩ mĩtĩ ĩno then ĩrĩa yatarirwo kũrĩa rĩ nĩ ĩrehwo Nairobi nĩgetha ĩtarĩrwo kuo nĩ ĩrehwo na macini tũtirarega macini ithuĩ na mĩtĩ ĩno ĩcoke ĩrehwo physically nĩ returning officer atũrehere Bomas tũrore macini ĩkuaga atĩa na mĩtĩ ĩno itũ ĩkuaga atĩa tũrũkorwo nĩ twekĩte ũguo watho-inĩ rĩ Maraga ndangĩrahotire gũthũkia gĩthurano tũthuranĩte bũrũri wothe na andũ othe a thĩ makoiga gĩthurano gĩa Kenya kĩarĩ kĩega mũno koguo niĩ ngona ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũguo tũracenjia watho na watho tũracenjia nĩ ũndũ wa andũ a gũtwĩra we ũrenda watho ũcenjio mbere kana thutha kũringana nawe gũtirĩ na ũhoro wa thutha tũraũcenjia rũciũ ona tũngĩraũcenjirie ira nĩ gũcio tũraceirwo hanini na nĩtũrĩkĩte mĩkakati ĩyo yothe watho andũ nĩ morĩtio ciũria ciao utwarwo bunge na nĩ tũkũhĩtũkia tondũ nĩ ithuĩ aingĩ thĩinĩ wa bunge cierĩ koguo gũtirĩ na ũhoro atĩ wa thutha wa gĩthurano na nĩkĩo haha ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ handũ haha kanitha ĩrarehe rĩ ndira understand kanitha ĩrenda kuga atĩa na ti kanitha kĩanjie kuga kanitha rũhonge rwa makanitha nĩguo tondũ kanitha rũhonge rũu rwa makanitha no nyende kũmenya rĩ rũtikoragwo ruoete andũ kuma kanitha citiganĩte makarũgamĩrĩra ngwenda kuga atĩrĩrĩ the moment rũhonge rwa kanitha rwambĩrĩria nĩ rũrĩgistagwo rũkarĩgistwo ta entity ya ruo na ona korwo ndarũgama ũmũthĩ njuge ndinetĩkania na ruo rĩ rũtikaga kwaria rũcio no rũtikaria on my behalf rũkaria on behalf ya ndini no ndini icio rĩ itiĩtĩtwo ciothe Kenya ng'ima cikauga mũgambo ũyũ tondũ ndĩna makoro ithuĩ nĩ yatwĩtĩte as a senior theologian thĩinĩ wa kanitha wa Anglican Kenya rĩ ndingĩretĩkanĩrie na ũhoro ũcio mararirie nĩ ingĩramerire tondũ niĩ ndarũgamĩte gũtuĩka general secretary wa NCCK niĩ ndarĩ third lineup tondũ twarũgamĩte na Keroni Karanja na niĩ na mũtungatĩri ũngĩ wa kanitha wa Methodist umĩte Gĩthii rĩu koguo gwĩtagwo Mageto koguo korwo nĩ ndatonyire rĩ ingĩrĩ okuo na rĩu atonya rĩ ndarĩ ahũrĩra thimũ no ũmũthĩ njĩra atĩ ndũĩ ũtuĩke vice kũringana nawe kana ũke mũno ũtuĩke mũnyinyi wa kũruta wĩra wao magĩrĩire kũruta wĩra wao atĩa wĩra wa rũhonge rwa NCCK mũno rwarĩ rwa gũteithia andũ gũthomithia ciana cia thĩni gũthiĩ gũthondeka project cia gũkĩria thĩ na gũkũ thĩ na maũndũ mau mothe nĩmo magĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiya na ona ti kũhunjia mũno nĩ gũteithia maũndũ mau tondũ kanitha nĩ rahunjia kũrĩ erĩ nĩ ireka maũndũ mao kũrĩ erĩ wĩra wao warĩ wa gũtũnyitithania wĩtĩkio-inĩ na tũkagĩa na mũgambo ũyũ na koguo gũtirĩ statement yagĩrĩirwo nĩ kuma kũrĩ yo ĩtacainĩtwo nĩ atongoria a makanitha arĩa anene na kaingĩ makorwo hau gũkĩario makorwo hau nĩgetha mũgambo ũcio ũrario rĩ kuoneke mũbishofu wa Kiambu nĩetĩkĩrĩte mũbishofu wa Meru eho mũbishofu wa Mombasa wa Kũrinũ eho makanitha mothe marĩ a rũhonge rũu moneke marĩ ho ngakĩenda kuga ithuĩ watho tũtingĩenda ũcenjio thutha ũracenjio rũciũ na kũrĩ nĩ ũngĩracenjetio ira
nĩ ngatho mũno nĩ bwana Humphrey na nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Anglican na tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ marĩa maragĩkorirwo makĩrutwo nĩ kanjũ ya NCCK megiĩ gĩthurano makiuga nĩ kwagĩrĩire gũkorwo ũgĩcenjio thutha wa gĩthurano nĩgetha kũnyitithania mwena nginya wa mũng'ethanĩro na kũringana nake nĩ arega na magĩrĩire nginya gũkorwo magĩcenjio ũmũthĩ tu thutha wa gĩthurano na tũkĩrĩ na mũtaũri wa maũndũ ma kĩũteti Danson Gĩtaũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria rĩ ndũngĩtũhũrĩre nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nĩgetha tũkorwo tũgĩetha kĩhonia na nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na twagĩrĩire gũkorwo ona ithuĩ tũkĩũrio na nĩgetha tũgĩkorwo twĩna maũndũ marĩa maragĩtũtwarithia na mbere o ithuothe. Gĩtaũ ũteti na kanitha yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩingĩra ha? Wa mbere ona njuge thĩinĩ wa kanitha ũngĩthoma thĩinĩ kinya wa kĩrĩkanĩro setting ya uteti na Bible na kanitha ni twaranaga kana Bible tondu ũngĩrora ona mĩathanĩre thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro it is a political ni format ya gĩsiasa no ĩgakorwo refined na ĩgakorwo harmonized tondu rĩu thĩinĩ wa kanitha kana dini ni urona riu ni kwina gwaka kinya kiroho na kurora riu ta maundu magukuigwa mutungatiri haha ekuga uhoro wa kurora kinya mathina maria me ground uhoro wa pillars cia ta githomo ni kureka twambe tuwe thimu ndahoya tondu ni arahura thaa ici nigetha tukorwo tugicokia. Hello gutiri na urunji miko hana atia urenda gukorwo gicangira ati uhoro wigie kanitha okorwo ngai turi mitambo-ini muno niguo riu ni uregiuga ri uhoro wa kanitha ri kanitha ni abetigane na siasa tumonage metete andu mahoya ta Uhuru Park Kasarani no tutige kumona mari mwari wa mbere kuo ukano ni thengio muno Getuegi. Hello Angati utire na urungura ko hana atia ni kwega muno ii murugamo wako wigie kanitha ni uriku itamo githie Danson na Humphrey ni mageithika murugamo wako wigie kanitha ni riri ingiuga kanitha turugame na mahoya ndi mundu wa mbere mahoya muno kuhoera bururi niguo tondu taingirira maraingirira ri kuga iguthondeka mathumo marathondeka ri no moneke ta maregemera mwena umwe rĩngĩ moneke ta marenda mahutĩtio nĩgetha kũgĩe thirikari ya nusu mukate tondu na mathumo timo maroka namo niguo rĩu nake mũndũ ũgĩtonda gũcania njĩra atĩrĩrĩ kana ũndũ ũcio kanitha yagĩbanga nĩ ũhĩtũkagio kana no ũhĩtũkĩirio mbunge niguo kana kanitha nĩ iguagwo kana no ũndũ ũcio no ũhĩtũkĩirio kũrĩa mbunge mathumo marathondeka niguo na mũgĩtinda wega thengio nawe tindia wega haya kejo ĩngĩ. Hello Yuni Hello Ohoro waku wa Ngeci gutire na uru Yuni siko hana atia rodia ni kwega biũ mũrĩ okuo na mũtoni tũrĩ okuo geithia ageni aitũ aya no morie kĩũria wa mbere nĩ kũmageithia othe twageithĩka mũno mũtungatĩri ũcio nĩ araria ũcio warigĩrĩria kwaria na njoke ndĩmũhuge mũkono igana kwa igana niguo njuge atĩrĩrĩ kanitha tondũ nĩ tũramĩona ĩkĩrera maũndũ maya rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro wauga wathi maandamano rĩ ũrega kwĩyumĩria uge nĩ wareganĩ tondũ nĩ tũrona maandamano macio nĩ mareka maũndũ maingĩ makĩrĩte watho ũrĩa ugĩte wa maandamano nĩguo na mageka mawaganu marĩa kanitha yagĩrĩire gũkemea nĩguo njoke njuge atĩrĩrĩ andũ acio maraugire atĩ nĩ marĩrĩhagwo mũng'ethanĩro naguo ũrĩa woka namba igĩrĩ akaheo wĩra rĩ marĩrĩhagwo na kĩ na nĩ marambĩte gũikara makĩrĩra Kenya ũhoro ũcio tondũ ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno wa Ngeci nĩguo ũngĩmenya candidate othe mararĩ namba igĩrĩ Kenya rĩ merwo atĩ nĩ mekũheo wĩra rĩ nĩguo marĩrĩhagwo nũ na marĩrutaga wĩra ũrĩkũ nĩguo ũguo nĩguo ngwendaga kũmenya njoke njuge ũhoro ũcio nĩ ũhĩtũkio biũ na ihenya kwahoteteka gũciarwo kĩrĩa gĩgũciarwo tondũ hatirĩ ũndũ tũregete reke kũhĩtũkio tumenye nĩ atĩa gũgũthiĩ nĩ ũndũ wa gũkira gwitũ nĩkĩo tũrahinyĩrĩrio nĩguo thengio mũno Yuni
na ndageithia mutumia murata wakwa wa Rodiani harĩa Rongo etagwo nyina wa Hello? Nĩ ndĩraigua harĩa etagwo nyina wa ona ndari wero nyiunde tiga maũndũ macio maku Thank you muno. Rĩu rĩ nĩ mwakenererwo mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũrathiĩ na mbere na kwaria. Bwana Humphrey nĩ wakorwo ũkĩnyitwo guoko na yuni arakiuga mawatho na ihenya. No nyende kũkũria ũhoro wa Ole Sapit David Bishop wanyu. Kũringana nawe ciugo ciake ũcioyaga atĩa? Reke njuge tondũ hihi Bishop wakwa ndarĩ haha etetereri. Ũndũ ũmwe no nyende kuga nĩ ngoretwo ngĩmũthikĩrĩria mũno. Na rĩmwe ngona mũsimamo wake tiguo wakwa. Nena kĩhoto gĩake gĩa kuga ũrĩa arenda na niĩ ndĩna kĩhoto gĩa kuga ũrĩa ndĩrenda. Na rĩmwe nĩ ndĩmwandĩkagĩra ona nĩ njĩrĩgĩ mweri 9 August nĩ twaririe nake. Ngĩmwĩra ndirona maũndũ mamwe mũroiga ta marĩ na mwerekeo ũrĩa wagĩrĩire mũno. Na akĩnjokeria akĩnjĩra nĩ ngwĩciria wĩna kĩhoto gĩa kuga ũguo na nĩ tũkũgeria kũgũagũa. We mwene na message ĩrĩ ha thimũ-inĩ nĩ tũkũgeria kũgũagũa. Koguo ngĩciria ena right ya kuga ũrĩa wothe arĩ nĩ kuga no kanitha witũ wa Anglican tũthikagĩrĩria mũno rĩrĩa mabishopu mothe macamania maruta mũsimamo wao akibishop awaria. Tarũ no nyende kũmenya atĩrĩ nĩ mwĩrĩga kũgĩa na mũcemanio wĩgiĩ maũndũ ma gĩũteti ta mabishopu? Reke njuge tondũ niĩ ndirĩ bishop rĩ mahota gũkorwo nĩ magĩte namo no ndigũiguĩte. Tondũ korwo nĩ magĩe naguo rĩ mohoro ũcio no ũke ngathĩti-inĩ ũke radio na TV-inĩ na kuoneke mabishopu ma Anglican macamania rĩ mũrũgamo wao hasa nĩ ũrĩkũ. No reke njuge ithuĩ kanitha witũ wa Anglican na nĩ yakũmenya ũguo wa Ngeci wĩtagwo autonomous church nĩ tũkoragwo tũnyitĩrĩtwo nĩ indo ithatũ tu: ibuku rĩa mahoya, kĩrĩkanĩro na mũbishopu. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũnyitithanagia andũ a Anglican nĩ ibuku rĩa mahoya. Ingĩthi kanitha njage ibuku rĩa mahoya kanitha ũcio nĩ ndithomaga. No mũbishopu ũyũ ndũrakiuga no amũnyitithanie? Mũbishopu ũyũ nĩ ũrĩa wĩ kũrĩa Kĩambu nĩwe wakwa. Ũrĩa mũnene arĩ Mũrang'a ũcio mũnene rĩ anyitithanagia mabishopu mau mangĩ. Ti kanitha? No niĩ ngoragwo ndĩ rungu rwa bishop ũyũ wĩ Kĩambu. No anyita nake nĩwe rĩu ũnyitithanagio kĩngwatanĩro ĩno na ndangĩathwo nĩ ũrĩa wa Nairobi. Nĩguo. Acha. Kũringana nawe rĩ bishopu tarĩ ũguo Ole Sapit rĩ agĩrĩire gũkorwo akĩaria kanya gake na ũteti kagĩrĩire gũkorwo keha kana agĩrĩire gũkorwo akĩaria? Reke njuge atĩrĩrĩ harĩ mistake imwe mekagwo nĩ andũ a Ngeci. Andũ kũgeria gũtigithũkania kanitha na ũteti. Kanitha nĩyo the mother of politics. Na mũndũ wothe ũgeragia kuga kanitha ĩtige ũteti nĩ andũ arĩa matarĩ athomu. Andũ arĩa tũthomete mũno na nĩ thomithĩtie political science daystar na ngathomithia andũ aingĩ mũno. Andũ arĩa tũthomete mũno nĩ tũĩ ndũngĩhota kweheria kanitha ũteti-inĩ na ndũngĩhota kweheria ũteti kanitha-inĩ. Tondũ nĩgetha kũgĩe bishop rĩ nĩ gĩthurano twĩkaga. Nĩgetha kũgĩe mũndũ wa NCCK rĩ no gĩthurano. Nĩ gĩthurano twĩkaga na gũkampĩna nginya ũtukũ nĩgetha mũndũ ũcio wa NCCK arũgame gĩtĩ kĩu na atonye. Koguo rĩ ũteti ndũngĩehera kanitha-inĩ mũndũ wa Ngai. Kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩ kanitha nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrehe ũteti wa ma. Ũteti ũtarĩ kwegemea na ũteti ũtarĩ atĩ tondũ nyumĩte Narok no nduĩke wa NASA kana tondũ nyumĩte Kĩambu no hũre NASA. Ũteti wa ma ũkuonania kĩhoto harĩa kĩrĩ. Na yune orie kĩũria kĩega maregaga gũkorwo makĩoya magĩũka kuga nĩ maruta mwerekera na makũmithia mĩrũrũngano nĩkĩ? Reke njuge atĩrĩrĩ mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩkwo rĩ ndigwĩciria onao nĩ makoretwo makĩmĩsupport. No nĩ tondũ wa kwegemea kamwena kamwe hanini rĩ neretwo hihi nĩ andũ a NASA rĩ makarega kumĩra wega moige nĩ twaregana na mĩrũrũngano. No ithuĩ nĩ tugĩte tukoiga ithuĩ tutikwenda mĩrũrũngano ya mũthemba ũyũ. Ona rĩrĩa kũrarũrũnganirwo kũrĩa Ruiru na kũrarũrũnganwo Kĩambu we went down to calm our people. Tukimera ithuĩ nĩ mũĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama gĩa thayo na nĩ kĩama gĩtangĩenda gũthũkia maũndũ. Mwacina rami haha rũciũ tinacekagerera mini ũrĩkũ? Nĩ ithuĩ andũ a Kĩambu tukagerera mini ĩyo twakiuga nĩ tũkwenda mũ calm down. Rĩmwe nĩ megũgĩcinwo mũno nĩ ũndũ wa andũ aya gĩkũrũ ũrĩa mareka na magathambũrũka. No ũngĩrora we came out na within no time Ruiru was quiet, Kĩambu was quiet, Meru was quiet tondũ ithuĩ nĩ tumagĩra kwĩra andũ aitũ tũrenda
na mutongoria witu na ndungi oigaga tiga thayo Uhuru Muigai wa Kenyatta na twari nake kuria Kiambu Friday last week mathiko ma mea bogua ndari ndungi oigaga tiga turenda thayo Bwana Danson, ciugo cia NCCK kanjo ya makanithari ciina uritu hana atia? Wa mbere umenye ashirika a kanitha na wa mbere kanitha itumete gitio muno tondu kanitha nio inginyitithania andu kana nio ingimomora andu na no guhengerekano tari kuria Rwanda riria kanitha yatekire sides igikorwo ikiegemea mwena umwe wa opposition nikio wonire gwithie kinya genocide gakinya tondu kinya kuria andu mehithaga wakoraga atungatiri fulani nio mathia makoiga na andu tumahithite kanitha muna ona nio mathia makoiga mwena uria andu aitu tukwenda tunine andu a mwena uria ni gwathire igikinya handu gukihiuha kanitha igikorwo i center ya kuruga gahihere yakoragwo kundu koguo na uko Kenya na kuori kanitha ira tutite muno ri ungirora taru ugwe ra take sides tau irege ukorwo very careful toguo raigwa mutungatiri akiuga no ikinye handu ithie overboard kana yume nja ya uhoro yakie mwaki tangihota kuhoria tondu wa mbere mairo ukorwo me very neutral thiini wa maundu mariku na no wega magakumithia kinya kuria gutari kwega na kuria kwega makaheana pongezi na nikio turarwa tukona kanitha ni iratu dictate muno maundu maria tugwika thiini wa muthenya wa umuthi na tutikahake kanitha ndoro ni undu wa msimamo wa mundu umwe kana andu eri aikorwo ni msimamo wao binafsi tuote no nao aikorwo ashirika marendona tuhunjie thayo twita kanitha no tutikae kuhera politics ine tondu no gikirona hindi ya Daudi ri ari kinya na munene wa jeshi aregete kuheo muraika niki ukaigwa ai na munene wa jeshi etagwo kinya etagwo Shimei uria watwikie kinya ni amuruma na mathie bara nwe wagithia kuna na kuna ru ukona atiriri hari ukunjuritio horo wa kanitha na politics go support uguo tukugite ati citingirekanio no we need kuona politics very mature kanitha-ini naguo tukona tungatiria itu ni maratutwara na njira iratwaka kinya kiroho na gwaka kinya maundu maria maturigicĩirie ni ngatho mureke tukorwo tugithii na mbere na nigetha turore kundu kungi tukimurika njatukano iria ithiite na mbere kwarama gatagati ka miahu iri mungethaniri kana mungethaniri ya Jubilee na NASA makiria egi utafania wa mogaruruku hari watho wa githurano NASA ikiuga kamiti ya hamwe ya mbunge ciere na iria irathii na mbere kwamukira mawoni ma muingi ya betwo mugaru na watho Jubilee nayo ikihinyiriria kamiti yo yobetwo kuringana na watho maya makiyumiragia kamiti yo no irathire na mbere na kwamukira mawoni ma muingi kwa thiko ya keri mwandiki witu Mwaura wa Gunya niwe uratutamburukiria icio seriousness and I think thiko ya keri ya kwamukira mawoni ma muingi megie mogaruruku ma watho-ini ma ithurano kamiti ya hamwe na iria yobetwo ni ajumbe kuma bunge ya kibururi na iria ya Senate yacungirerio gutetera mirutire yayo ya wira thutha wa mutongoria wa NASA Raila Odinga kumikirira nganja. The perception that is being created outside there that this committee perhaps is not fully constituted. It is perhaps handling matters in a biased manner in favor of one side of the coalition. We would like to inform the nation. This is a select committee of both houses. They are the ones who relegated their responsibility by being on the streets. And this is where they have been elected to come and prosecute their matters. We still plead with them to come back to the committee and to come back to the house and represent Kenyans who have elected them. Gikaro kio muthio ta kia muthenya wa ira nikikomeirwo ni ajumbe mwena wa mung'ethaniro makiria thutha wao kumikumithia makiuga ni kamiti ya kiama kia Jubilee nditi kamiti ya Kenya. So don't say Jubilee is not complaining. Jubilee cannot complain. If you leave the ground as it was last time, that is what they want. We are not going to agree to go back unless changes are made. Muthenya wa ira munini wa mutongoria wa bururi William Ruto thutha wa gucemania na kamiti ya IEBC ni arathingatira mundu wothe ungikorwo na mawoni ngurani megie mawatho maya mendekithitio gwikinya mbere ya kamiti ino ya bunge kionereria kiiganu ati Jubilee ndihariirie gutiganiria mawatho maya. There is a mechanism for, as I said, any individual or groups of individuals to engage Parliament.
Murugamo uyu ni uhinyiriirio na makiria ni speaker wa bunge ya Kibũrũri Justin Muturi uria uteteire uruti wira wa kamiti no akiuga kwa gwikinya kwa bunge ya mũng'ethanĩro ni wendi wao. But suffice to say, I have approved them because they're in compliance with the constitution and the law and the standing orders. That's all that I'm required to do. Ndugamano ĩno ĩgĩthiaga na mbere kamĩtĩ ĩno nĩ thire na mbere kwamũkĩra mawoni kuma kũrĩ mũingĩ hamwe na ikundi ngũrani kũrĩa nayo kanjũ ya makanitha ikĩtie hoya kũrĩ bunge gũtereria mawatho maya nginyagia thutha wa gĩthurano gĩũkĩte gĩa tarĩki 26. Funga watu wale wanakosea Kenya. Kenya ni nchi yangu, sitaiacha milele kama. For a dignified national opposition with facilitation and funding to be able to play its role of checking government in parliament and outside and promoting national integration and development. Muthenya wa rũciũ nĩguo kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩte kwamũkĩra mendekithia kuma kũrĩ Jubilee NASA na kamĩtĩ ya IEBC mbere ya kũhinga cikaro ciayo gũgĩkinyĩria gatano ga kiumia gĩkĩ na thutha ũcio kũneana riboti yayo bunge-inĩ yacokereria cikaro kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra wa Gunya. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ kamĩtĩ ya hamwe na nĩ maũndũ marĩa maragĩkorirwo magĩthiĩ na mbere. Cũcũ ũcio nĩ arakorirwo akĩngenia mũno na tũgĩthiaga na mbere na kwamũkĩra maũndũ mau nĩ twagĩkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni Ephantus Thuku nĩ agĩkorwo agĩkinya na geithanie na wacererwo ku. Jamu ini kwina jamu nene muno. Ukagire tene ugoka tene. Ngokirite tene muno gutu kwina jamu muno. Ndugakimake. Kwanyu kuhana ati andu kigeithie mwiroreri. Thank you mwiroreri wa Kameme TV. Ndacokia ngatho tondu wa kugwatwo ugeni guku Kameme TV. Ndakena ni gukora kwina thayu na kwina andu a Ngai haha. Na njitagwo Thuku kana mutongoria wa gikundi gitagwo Team Adonai. Keragio horo wa kura nyingĩ cia Uhuru Muigai wa Kenyatta kumĩra na thayu wa Ngai. We nawe woka gwĩka intro gũkũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka na nĩ wagĩkorwo ngwĩcire harĩa gũikarĩte nĩ gũkoretwo gĩthiĩ ũkĩona maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere na no nyende gũkorwo ngĩmenya ndagĩka 2 tu tondũ nĩ tũgũthiĩte haraya. Mawoni maku megiĩ kanjũ ya makanitha NCCK mũthenya wa ira kũringana na mbere ũroire atĩa ciugo ciao kana mĩario yao? Hakwa nyambe njokie ngatho na njikire ciugo ciario nĩ mũndũ wa Ngai hinya. Niĩ hakwa no njarie njuge atĩ kanitha nĩ ũkoragwo ũrũgamĩte na mũsimamo waguo na nĩ kũrĩ mũndũ na mũndũ no arika no ake o kwenda gwake na gwete maũndũ marĩa mothe angĩenda ta mũndũ no mũgambo wa mũndũ ũmwe ti mũgambo wa kanitha. Ũguo mũndũ tungatĩrio iga atĩ korwo nĩ mũndũ ũcio nĩ arĩtie ageta atongoria othe a makanitha nigetha amorie ciũria iria angĩgweta mbere ya kanitha kana tarita mũsimamo wa kanitha. Ũguo no njuge atĩ ciugo mũndũ angĩaria wiki ngĩrora meciria kana ngĩrora kabere thĩinĩ wa bũrũri wa Israeli he mũthamaki wetagwo Joshua. Nĩ harĩ na andũ erĩ maumire thĩinĩ wa itũra rĩa Ai makĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa warĩ moko-inĩ wanegeretwo Joshua nĩ Ngai moko-inĩ make magĩũka makĩhenia Joshua makĩmũraithia tũtũmĩtwo nĩ Ngai na tumĩte bũrũri mũraya tũrĩ a mwena waku na tũke tũgũteithie kũhũrana mbara. Na Joshua kĩmamũkĩra tondũ monanirie nginya indo ciarĩ na rũĩ. Ũguo nĩ ũhũthũ ona thĩinĩ wa kanitha gũkorwo na andũ ti kanitha mũndũ we mwene mũndũ kĩũmbe angĩkorwo na ngoro kana ũira kana maũndũ make ma kewe mwene. Koguo nĩ ũraregana na maũndũ mau marauko? Nĩ ndĩraregana na ũhoro wa maũndũ watho wagĩrĩire gũcenjio mbere kana thutha wa gĩthurano? Watho wagĩrĩire gũcenjio mbere. Tuthi kwĩ Humphrey. Yes. Nĩ kũrĩ hĩndĩ wenda gũkorwo ũkĩrũgama NCCK ũkorwo ũkĩmatongoria. Nĩ mogarũrũku marĩkũ wenda gũkorwo ũgĩcenjia kanjũ-inĩ ĩyo? Ũndũ ũmwe ingĩekire korwo hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ ndoirwo na njugaga nĩ mistake hihi ya happen handũ tondũ rĩrĩa ũthiĩte gwetha gĩtĩ nĩgetha ũkĩoe. Nĩ ingĩendie gũtua rũhonge rũrũ more spiritual tondũ ndarũ observate rwĩ rungu rwa mũteti ũretagwo Mũtaba Mũciemi. Ngĩkora rũhonge rũrũ nĩ mbara rwĩ nayo nyingĩ gũkĩra kũgacĩrithia kĩroho kĩa andũ thĩinĩ wa kanitha. Na njuge rĩrĩa rĩothe kanitha yaga kũrũmbũiya maũndũ ma kĩroho wega yarũmbũiya maũndũ ma mũingĩ ma nanja ĩtekĩrĩte kĩroho ho nĩ hagĩaga gathĩna tondũ kanitha yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ holistic balance ũgima wa mwĩrĩ
ugima wa meciria ugima wa roho na ugima wa ngwataniro ya muikaranirie ugakora rimwe ruhonge nirugutegemea muno horo wa biashara kana uhoro wa maundu moteti no rutiarumbuia muno uhoro wa kiroho kia andu unjire atiriri niri uiguite guthondeketwo crusade kuria Murang'a kana Mombasa ruhonge rwa NCCK tuigua crusade ithondekagwo ni andu a kanitha ici ingi tucietaga Adonai na cia mai maingi na tugacihuthia mo tugacita murugarugo no kanitha ici ingi rimwe ni ukuona andu ni marenda muno kuingira uteti no matira balance uteti no kiroho ugakora ni mekwenda ona kanitha cia kiroho nacio imwe ni ciukirite muno uteti-ini na ngeciria imwe hino ngahe mbaca eragwa nigetha uteti uingihe muno no ngeciria ni ciagiriirwo muno ni emphasize the spirituality of the community tondu mundu angiiguithania na Ngai na niguo Ayubu 22:21 wekuga mweneanei kuri Ngai amuhe thayo na amurumĩrie ũtonga undu wa mbere ni gwicommit to God wene na kwi Ngai agukuhe thayo utongo coke urumirire no ungiamba wineane kuri uteti uige Ngai kando riu we urumagirwo ni mathina riu ningagiciria u niguo kwagiriire kumenyererwo nigetha uhoro wa honokio korwo wikiritwo mbere gitau ugukoretwo gitwira uritu wa ciugo icio cia NCCK na uhuthu wacio uritu wacio umoriku tariu ni kuratwika wa mbere ite ciongererwo cia ku accommodate andu aria hihi mahotetwo kana kuhota kurehe maroiga ati ni inclusivity ati kurehe kabira ciothe hamwe no tungiamba tuke thiini wa competition ni mundu uria kuhota no kuhotwo acio ni andu eri tofauti na gutire hindi ungiremwo kwihariria thiini wa competition uhotwo ucoke ukugerio warate uingire giti-ini for example huthire Jubilee na NASA Jubilee ingihota NASA ndofati gukorwo ona ukimahe ona gitio na kimwe kiria gitamafatie na kio ukona ite cia minority iria mairo ko my concentrate nacio kuga wongerere ite cia cabinet wa mbere ongerera president thaici ni arakaya ni wage bill iguru muno ati kinya mbeca iria nyingi utonga wa bururi urathi kuriha mishara ite icio cira create kanitha iroiga ci create kana NCCK iroiga ci create negetha cihote kuongerera andu akuma mihiriga yothe iyo ni wa mbere iroka kumes economy zaidi aikoro economy thaici ni strained tamiongerera ite ta ikomi cia cabinet iria cikoragwo ciena PS ciena ma secretary under secretary cire na andu a wira kinya mundu wothe kinya uri urugaga cai kundu kuu ucoke wikire ngari cina ing'ora na federa igana hindi gukire ati negetha tumenye ni cabinet secretary ungiongerera ngarama iyo yothe thiini wa economy ya Kenya uria kuhana thaici na uria strained fiu kinya ni uhoro wa siasa ni kuga uriga Kenya ethire fiu tondu ungiremwo ni kunina bururi na siasa no wambatie wage bill yorona ungimiambatia the country ni gukinya handu itwike stuck kugo ukona NCCK rira iroiga uguo ri ni fatie kumenya ona ite iria ciheanitwo akona ite ta 22 iria ciheagwo cabinet no cihote kuhuthirwo na regional balance na regional balance tikuga ati mundu ime NASA mundu ime kiama kiria the ruling party ri ni agirwo korwo ina a stake ona tuka katiba thaici iroiga giti giki ni guvetwo givetagwo haria nie nyonaga gutiagiriire uria ucindite githurano kiu ni aheagwo liwe ya guform kinya cabinet these are loyalty seats ona in as much as cirauka guturutira wira koguo kanitha ni kwenda yambe ithuthurie imenye atiriri riria maroiga tuongerere itiria maroiga tutigacenjie katiba tondu twa gucenjia katiba vipengele icio cirarehe thina ni kuga twathi mweri 26 githurano kwage kugia na mundu ukuiganira bacungero mohoro ungirora uguo tuthiite ona no gukinya hindi kungiuma mbara tondu riu andu ni maratwika impatient andu ni mahutire biashara ithukire kanitha na ukore ni irokirwo kinya na njira etagirire ni undu wa msimamo wa mundu umwe riu ni tukwenda kanitha ikorwo ikirora uritu ucio ti uritu mwega wa kurekererio spread nigatho thuku mukoretwo mukihujia thayo na to thiini wa Mount Kenya ni muthiite nginya kundu kungi gutiganite kwa andu matiganite kuringana nawe maundu maira riria uramaiguire ri uramataukirwo ate kana uraiguire atia ni hakwa no njuge kanitha no nginya tuhe mbica njega uria kurete tuhete mbere yo tondu kanitha ni ikoragwo na hinya muingi muno thiini wa bururi na hindi iria gukugia mundu umwe ukuma thiini wa wendi kana mutaratara na mubango uria uri kwa kanitha
ni ukoragwo uri kiundu kimwe ikorwo gikihitithia andu aingi muno nginya ngoro-ini tondu mundu ucio ni mundu ukoragwo roetwo ni andu aingi riu hakwa no njuge mundu ni arabatara gukorwo na kirugamo kana mundu ni aragia we mwene no ndakari emurugamo-ini wa kanitha kwaria uhoro-ini wigie kanitha tondu no mundu no akorwo ena undu taru mundu no agithie ikare na no ringi no mathi akorwo ri wa mwena uri ungi tondu kanitha kuma tene kana kuma kiambiriria kanitha ikoretwo iri kanitha ya kunyitithania kanitha irarehe thayo kanitha irarehe ngwataniro miena yeri utari mu kanitha icokaga mwena umwe riu haha hagukorwo he mundu ureka kana uraria mierio o iria igemaine na uhoro wa gubiba mwena umwe uruhu ucio ti mwega no njuge ta muthirugo ni undu ngirehe ngui na ti uhoro mwega na Bwana Humphrey mierio yo ukimithuthuria no kimicunga ri iraumanire na ki ingiciria muno ri mĩario ĩno yumanĩte na kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo kĩrũmanĩrĩire na hau mbere atĩ andũ aya nĩ maregire o kĩambĩrĩria kũrũgama na thirikari ĩrĩa ĩthurĩtwo nĩ mũingĩ tondũ ũngĩkorwo thirikari nĩ yathurwo nĩ mũingĩ na nĩ yatonya toguo Muigai Uhuru Muigai wa Kenyatta atonyire na mũnini wake deputy president magĩthurwo kanitha yagĩrĩirwo rĩu nĩ gũka ĩrũgame ĩmarore negetha kameraga haha mutirathira kwagiriire na muri andu akwa haha mutirekora kwagiriire tondu uyu niguo wira wa munabii thiini wa utungati wa bururi koguo ni maunaniire njung'wa na mwena wa mung'ethaniro negetha makahota kurora na mora mangitwana andu aya na ngwiciria onongo matikarite thi na andu a mung'ethaniro tondu tutionete magikara thi tukareherwo ri mahota ukorwo ni maranĩirie nao na makona ta mekoma favor mwena umwe no ndageria gwiciria nĩ gĩkĩratũma megeme mwena ũcio ri ndira understand ndageria kurora kana ideologically na rĩmwe nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ ona tũte comment ũhoro wa andũ ri nĩ wega rĩmwe kũgugu profile ya andũ mũndũ athomeire theology kũ ekĩte theology ĩrĩkũ qualification ciake nĩ irĩkũ tondũ he kahinda gokĩte gũgatonya atungatĩri aingĩ mũno kanitha-inĩ magakorwo matithomeire wĩra ũcio rĩngĩ mũndũ nĩ mũrutani kana nĩ nurse agokĩra kĩroko agathie agatuika mutungatiri warwa profile ya mundu ucio ya gikanitha ri ni iraga ndakwira ngoretwo kanitha wa ACK for the last 27 years ndi muthomeru wira uyu na ngathie ruraya na ngathoma na ngacoka na kuo ni wega andu gutwiragio mundu uyu ri ni wa kanitha profile yake iroiga atia kaundu karia kangi nako gagicungiririo horo uyu ri teke njoke mwena wanyu hanini wa Ngeci turathie magongona manene ukona media ndinarehe kanitha kanitha ndinamenyeka yugire ati gongona-inĩ riu no nĩ tũrĩonio mũteti ũkire mathiko-inĩ mau ũkire kĩhiko-inĩ kĩu no kanitha ndĩnonanio mwamĩiga njoguo rĩ rĩrĩa ĩrenda kwaria rĩ ĩrĩaria rĩngĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire tondũ nĩkĩo inyuĩ mũripotaga tondũ rĩu marenda kanitha marenda gũkorwo me politician kai marenda gukorwo makirehwo thiini wa wega wa kanitha riria wathi wariria ndiciragia hindi iria wathi wariria andu aria wathi wariria ri uguo niguo muoroto wa mundu ucio tondu muoroto waku ni kumuhunjiria no riria kanitha yatuika nayo ni irenda gukorwo ikionwo show busy ni nona ni gukorwo gugithuka ni kuhego kanya gaituka muhunjia the reason ni mwe ni atiriri ingenda kuga matigitwire uguo takenya be ngwire kanitha ndihunjagiria o mundu ucio ikarite hau ihunjagiria bururi wothe ni thomithagia university nene ya Kenyatta njaragiria andu aingi ni ngwenda ndauga undu Kiambu ri murutwo wakwa wi Mombasa amenya ndiroigire ati kihunjio-ini orosho utwarithire ngetha kanitha nayo yoneke iri kuo tondu mwamehitha muno ri iriumagira na kiundu gia kumurumukia kanitha na niguo makihunjagia nginya gwa kameme kuma tumaheaga kuma kiroko nginya thina kana marenda guka haha thiini wa news ndoyo tatu no rutu bwana muge tukirikiriria ciugo cia mwisho nyambe njokerie wa Kenya ngatho especially andu aya maikirie kura kana tumwite Wanjiku tondu ona riria ikirie kura na kura yake githie kigaruriro riera-ini katiba ikigwo kando akiririirie uguo na akiririria na aigite thayo undu ucio ni uraigwa ugitukenia muno tondu uraigwa makiuga twetereire githurano giuke tuikie kura ringi to exercise our right na no ngumoria ringi maikie kura haria yagiriire ndugathie kugambuka na kuhingicwo akorwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta umuhe kura na mumuhe igana kwa igana tondu ungirora uria country yo ethiite ni wega tugetikira gona turi andu a guthathaura ati the economy was right with the thirikari rirariho niguo tondu
nä gå thiä te gå kä gåaga kuma ciaca cioka no nä tå kå ria andå marå na må thamaki wa bå rå ri kura igana kwa igana na andå a Central na Mount Kenya må tige komerera tondå mwona kinya kabä rä ngä nä irahe president kai inyuä rä må ratigwo ku rä kä rä ria andå a banana thengio må no rä u ningä nä wageithania wanja ndä kä rä rie bwana Humphrey kä gä må na nä ngwenda gå thaitha andå a kä rä nyaga andå arä a mataumä 40 plus metä kä re kumä ra andå a må Rang'a 77 metä kä re kumä ra andå a Nyä rä andå 46 moimä re kä ambu gwakwa kwä na andå 178 mataumä rire gå ikia mä tä na andå a nä o ingäenda gå thaitha moimä re tå ikie mä tä mweri 26 nä getha ithuä tå gakorwo tå hotete na mirioni ici rä u tå tiraria horo wa 1.4 million tå raria horo wa kå hota mwena å rä a å ngä na makiria ya mä tä mirioni 2 na ndä na å ira mwega atä Central moimä ra na Mount Kenya region nä tå gwä ka å guo niguo ona thå kå nä we wacererwo rä kia thengio må no mwä roreri wa Kameme TV na nä ngå thaitha andå a Nyeri county tondå nä kuo nyumä te matiari andå 40,000 marä andå 60,000 na 62,000 aria mahurito transfer ndiramathaitha ati kugikagĩa kuri na means cia kumutwara kuria maikirie kura kana kwage mugatigira ni mathura Uhuru Muigai wa Kenyatta mweri 26 mweri wa 10 ngamwira wega ati ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya na nĩkĩo tũharĩirie mahoya manene mũthenya wa Juma kũrĩa Kamũkũnji ngĩkwĩra atĩ nĩ tũkanyitanĩra na andũ othe arĩa makorwo mokĩte igongona rĩa mahoya no ũrĩa tũragwetete hau mbere atĩ launch-inĩ tũramĩcenjirie nĩ ya mweri 14 tũkauga atĩ mweri icio nĩ tũgakorwo twĩna igongona rĩu rĩa mahoya mũthenya wa Juma na okonene njoke njarie ndũmĩrĩri o imwe ngũhe mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta he maandĩko athomeirwo mũthenya ũrĩa ehĩtithagio maandĩko marĩ thĩinĩ wa Isaia 45 no ndĩmũhoe athoke acokere acokere ciugo iria ahunjirio kana iria ciaririo nĩ mũndũ ũrĩa wahunjirie mũthenya ũrĩa ehĩtithirio cirĩ thĩinĩ wa Isaia 45 Isaia 45 God bless you, God bless Kenya. Nĩ mũtuainwo na Kipchumba Murkomen asa muhanaine muno baba no kwenda varo nĩ ngatho mũno ageni itũ nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yanyu na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa ciugo njega nawe mwĩroreri wa Kameme tugacokie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanagĩra na ithuĩ na Ngai wa muoyo arokũrathima tũtikaume maru-inĩ nginyagia mweri ũcio na tũcokerie Ngai ngatho nĩ amu maũndũ marĩa mothe mega atũthagathaĩire nĩ maitũ na maũndũ mothe mabangĩtwo manduma nĩ ekũmahotomia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu njĩtagwo Wangeci wa Kariuki ndũgathi haraya nĩ tũracokereria na mũtonyi